Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana kahinda mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu ũrĩa nĩ mũtumia wa Samido agĩkoretwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩna maithori mũno harĩa mwena-inĩ wake wa Facebook na agĩkiuga atĩ ye na Samido mahana ta magĩkorwo magĩtigana. Rĩu rĩ erĩ aya rĩ nĩ makĩmakĩtie andũ mũno thutha wao gũkĩhana ta magĩcokanĩrĩirwo. Kaũndũ gaka gakĩyumĩririe rĩrĩa Eddie Nderitu agĩkorirwo agĩshare ka experience gake ga TBT harĩa akĩheanire rũgano agĩkorwo agĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ arakĩririkana wega akĩrĩ mũnini he kahinda agĩkoretwo akiumĩte kwao mũciĩ kũrĩa magĩikaraga na cũcũ wao o hamwe na guka wao, na agĩkiuga atĩ nĩ agũgĩkorwo agĩthiĩ thukuru, no akinya handũ rĩ bara-inĩ rĩ, agĩcemania na mũrata wake ũrĩa wakĩrũgamĩte hau. Mũrata ũcio wake agĩkorwo akĩmwĩta, agĩthiĩ harĩa rĩ, akĩmwĩra ĩhĩ, reke twetere mũrata ũngĩ witũ ĩ, nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthiania cukuru. Kumbe mũrata ũyũ wa Eddie Nderitu ndagĩkoragwo akĩenda gũgĩkorwo agĩthiĩ cukuru. Koguo makĩrũgamire hau nginya magĩcererwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ cukuru. No marĩ o hau rĩ, guka wa Eddie Nderitu nĩ agĩkiumĩrire na akĩhũra mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu mbara ya gĩthigithanio ĩrĩa augĩte nginya kahinda gaka nĩ aragĩkorwo akĩmĩririkana. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Samido rĩ, nĩ akĩandĩkire comment hau kĩanda agĩkiuga atĩrĩrĩ, kwahota gũkorwo ona ũrĩa wakĩrũgamĩte kando wa barabara nĩwe na ũgĩkorwo ũgĩta mũirĩtu ũcio ũngĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Nderitu agĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũnjũĩ wega ti niĩ, niĩ ndakĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo good girl. Rĩu hau reke ngwĩre, hau nĩho maũndũ magĩkorirwo makeyumĩria. Rĩu rĩ, ũhoro ndũkĩrĩ hau, ũhoro wĩyumĩririe rĩrĩa fan ũmwe wa mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu agĩkorirwo akĩona ndeto ĩno na ateng'era gwĩ Karen Nyamu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Samido and Eddie Nderitu are back together, you are single again. Welcome back. Nake mũndũ ũgwĩtwo Karinyamu agĩcokia agĩkiuga atĩrĩrĩ, aki mimi siwezi kuwa single sababu ya comment. I accepted my co-wife many years ago. Atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo fan akĩrire mũndũ ũgwĩtwo Karinyamu atĩ Samido na Eddie Nderitu kwahota gwĩkorwo atĩ nĩ magĩcokanĩtwo hamwe na koguo we Karinyamu wahota gwĩkorwo atĩ nĩ ũgĩikĩtio nja. Nake Karinyamu agĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndingĩkorwo ngĩtigwo na njĩra ya message. Koguo niĩ nĩ ndagĩkorirwo ngĩtĩkĩra gũkorwo co-wife kana mũtumia wa kerĩ wa Samido mĩaka mĩingĩ mĩhetũku. Woi woi woi, kũu nĩ gũkĩonania atĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu nĩ agĩkorirwo agĩtĩkĩra atĩ ye akoragwo mũtumia wa kerĩ nake Eddie Nderitu nĩ mũtumia wa mbere. Kwerirwo atĩ ndeto cia andũ erĩ makĩendaine ciaragio na mĩheehũ, na rĩu tondũ ici nĩ ndeto cia andũ atatũ mendaine, tũgũcitigĩra hau nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.